Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini no na ithaa riri. Wiho na wina thayo wa Mwathani na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, Ngai uria njitikitie na Ngai uria njaragia uhoro wake. Ngakena ni kumenya thino ndiho gwa kahinda kanini, noguo ni wega gwika wega, ni wega kurumbuia wira wa Ngai, na ni wega gwitikira unene wa Ngai witu. Mwikaribu sana thiini wa mahoini mahoini, nigetha tuthie na mbere na guthoma kiugo kia Ngai uria uri hinya, kiugo kia Ngai uria uri hoti, kiugo kia Ngai uria uikarire giti gia thamaki. Tondu korwo ni mundu tutingire haha turi, no ni tondu ni Ngai nikio ni tukoretwo twi haha turi. Rekei tuhoe nigetha tuthie na mbere na urutani witu uria Ngai atuhaririirie, na tukorwo na thayo wa Ngai, gikeno kia Ngai, hinya wa Ngai na wendo wa Ngai witu uria wama. Nindagutia muno muthamaki wa thamaki, nindagutia muno we uyuritwo ni tha na utugi, nindagutia muno we kigongona kia ma, nindagutia muno we utokagiriria giti gia thingu na gia utheru, na nindakwambararia muno. Ndakwaũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, na we ndũtũtĩagĩra maũthĩ. We wĩ Ngai wĩ wendo mũingĩ wa rũũru rwake, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndatheria meciria ma andũ aku na thakame theru ya gatũrũme, ndahoya gũtherio na thakame theru ya gatũrũme, na kuheo thayo uria umanaga na kuri we ni tondu wa utugi na unene waku, ona ni tondu wa wira waku kiumbe. Ngai kigongona kia matu-ini wira uyu niwe uheanite moko-ini makwa, no ndakuhoya urute ariwe, tondu ririkane nie ndi mundu, no ririkane nie ndi wira wa moko maku. Ritwa riaku rirotugira muno. Tukiambiriria utungata uyu wa kuguriri 18, ndahoya ugi, ndahoya kugitirwo niwe, ndahoya umenyo na utauku uria umanaga na kuri we. Ndahoya utwarane hamwe nani ni tondu wa kiugo giki. Uhithe muno Mwathani haria itangikinyirika ni Saitani, na andu aria Ngai kigongona kia mathugundagira wira waku uru. Ndigithukanie nao na undigithukanie na aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio, na ni athunagogi ya Saitani. Ndigithukania nao ni tondu ni uri hinya, na ndigithukania nao ni tondu ni uri tha. Acio nio magiteire Paulo hinya rugendo-ini, na tondu wi Ngai wigocithie. Ndaria kirathimo iguru ria mundu wothe tukunyitanira nake, iguru ria mundu wothe wendete akorwe haha. Ngai kigongona kia matiaria mahiuhaga guthigana na gutuiria na gutuiria uria kuroigwo kana uria kurerwo, ni aria maraigua kiugo giaku na magakirumbuia. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wagitinda atia muthenya wa umuthi? Ni watinda umenyereirwo ni Mwathani? Ni ndatinda menyereirwo ni Mwathani, na kuria ndatinda kuma na thayo muingi na gikeno kiingi, na ngakigoca Ngai ni tondu wa kumenyerera ngoro ino yakwa, meciria makwa, na ngakenera Jesu Kristo ni tondu wa kuhe ugima mwega wa mwiri. We nawe watinda atia? Mwathani akurathime muno na gwike wega uri bururi-ini uri itura-ini riri uri thiini wa bururi wa Kenya, matura matiganite, mabururi ma nanja ma state matiganite. Ngai amurathime na mwike wega.
o haria uranjirorera uri kana uri haria urathikiriria uri, we niwe Ngai athurite, we niwe Ngai amurite, na we niwe Ngai arenda uigue mugambo wake. Mwathani Ngai witu arogocwo muno. Ni tuthomete thiini wa ibuku riri ria kuguririo na tugagikena muno ni tondu wa Ngai gutuhe ugi na gutuhe umenyo. Na ira ni turahutirie hanini muno uhoro wa ngoma thuku, ngoma o yothe thuku, na nyamu ino igwitwo ngoma o yothe thuku. Ni wega kwi Ngai ni tondu wa maundu maria Ngai aratumire tuhutahutie, ni tondu turerirwo Babuloni ni rigu na ligatuika giikaro kia daimono. Giikaro kia daimono kimenyekaga atia? Ila turahutirie hanini horo wa daimono thuku. Giikaro kia daimono kimenyekaga atia? He hindi Paulo ariirie kanitha wa Agalatia, na nitukurora reference iyo Agalatia 3 na mungihumburia mbere munjire hari eri. Yes, nigetha tuthome kiugo kia Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni reference igi Agalatia iko andu Ngai mutindirikani. Kaita itekire atio nani kaita kurire kama eno. Ukaha Agalatia niwe turetha. Ikiteku Agalatia ni gutu gwethete. Twina ndungata ici cia Ngai. Hallelujah. Tacoka na haha thutha hanini thiini wa kuguririo 18 o kamraini kau ga keri. Tareke ngucokerere. Nake akianirira na mugambo munene, nake akianirira na mugambo wa hinya muno, akiuga atiri, ni igu Babuloni itura rire inene ri ni igu ligagituika giikaro kia daimono. Ndirenda turore giikaro kia daimono, na tukirore thiini wa ibuku ria Agalatia 3 kwambiriria kamraini ka mbere. Babuloni ino ni ri kwiraririo na ekwarwo ni igu. Babuloni ni kindu giothe kiri iguru, na ndakurire Babuloni ni kuga gutugirio, kindu giothe gitugiritio, na kindu giothe kiohaga andu meciria magiciria horo wakio, kindu giothe kinyitaga andu migwate na andu magakorwo mareciria uhoro wa kindu kiu. Bwana asifiwe sana. Uguo Babuloni ni kindu giothe gitugiru, na nirio rirerwo ariu na ari ithe witu ati itura riu ni igu na rigatuika giikaro kia daimono. Tareke turore thiini wa Agalatia. Agalatia riu maria. Bwana asifiwe sana. Agalatia maria. Agalatia mari makanitha, ari kanitha umwe woria Paulo atungataga. Tacoka thiini wa Agalatia 1 tuthome kamuraini kemwe nigetha unyite Agalatia niki, nigetha muone Babuloni kuria gwirire. Nini Paulo mutumu na riri ndiri mutumu utumitwo ni andu. Uthikiririe muno. Kana na njira ya mundu tiga gutumwo ndumitwo ni Jesu Kristo ona Ngai ithe witu uria wamuriukirie oime kuri aria aku. Ni waigua? Tathikiririe uigwe laini ya keri na ciandiko ciothe uguo ndirathoma. Niiri ona ariu a ithe witu othe aria turi nao ni ithuĩ twamutumira marua maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Ni ithuĩ twamutumira marua maya inyuĩ makanitha ma Galatia. Mwathani arogocwo. Marua maroiga atia? Marua ni njui mwana andikanira na ni njui mwana ekora riri hatikaini ya gukorwo mukiandikanira tumarua, na hau ni mukundeithia ari na rithe witu matu boyfriend na to girlfriend. Bwana asifiwe sana. Ndire andika kiria ndiramenya niki, na mugacoka mugakorwo ni mwandikanira marua. Thengi ni mukunjirite kuria iri 1324 Joglaha Bailing. God bless you.
nĩ mwana andĩkanĩra tũmarũa. Na ndimenya tũmarũa twa tene ũrĩa twandĩkaga, ndiũĩ rĩtwa dialectically rĩoimaga kũ. Dialectically Sarah Wanja, na ndagĩkũhũthĩra ndũgakĩage kũhũrwo mwarĩ wa ithe witũ, tondũ rĩu kwĩna thĩna wa gweta mũndũ mũno ũkamũrĩkwo nake. Dialectically Njoki Rahab, wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ mũno ta mũthanga wa iria-inĩ, wa kerĩ ta mũthanga wa iria-inĩ kana kĩ, hena kaũndũ kangĩ mwandĩkaga, igua ũhoro wakwa, nĩ ngwendete wendo wa gĩthigithanio. Na ũrĩa ũĩ gĩthũngũ akandĩka hau, when I saw you my heart faragasa. Macio nĩ marũa marĩa twandĩkaga tũrĩ anake na airĩtu, mũtikanjĩre mũtigereire hau, nĩ njũĩ nĩ mũgereire hau. Nĩ njũĩ nĩ wĩkorete hatĩka-inĩ ĩyo ya marũa, na nĩ njũĩ nĩ wĩkorete wandĩki-inĩ wa marũa. Na tũrũa tũu twandĩkagwo either tũtũmwo na posta kana ũnengere mũndũ ũrĩa ũĩ, na ndũĩ kana nĩ egũthomera njĩra. Ti ta rĩu maũndũ mahũthire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũguo gagĩthiĩ gakĩandĩkĩra, reke hũthĩre Njoki Rahab tondũ no mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake. Kũrĩ Njoki Rahab, nĩ ngwendete na wendo wa gĩthigithanio, na thutha wa ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ, igua ũhoro wakwa. Marũa macio toinye mwakĩandĩkaga, ndĩrakũhe sample ya marũa maya tũigue ma Paulo marĩki marĩa andĩkĩire kanitha wa Galatia na wandĩkĩirwo nĩkĩ. Ta thikĩrĩria laini ya gatatũ. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie. Mwathani arogocwo mũno. Nĩgetha eke atĩa? Atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ. Ũguo nĩ kũrĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ, o ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete, nake arokumagio nginya tene na tene. Tatiga gũthoma hau kĩanda, tondũ wathoma hau kĩanda nĩ tũgũte laini na nĩ tũgũte kĩrĩa, no tareke tũthiĩ mũgendi wa gatandatũ. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua. Bwana asifiwe sana. Ndĩ Agalatia 1. Mũrogĩa na wega wa Ngai ona thayũ ciumĩte kũrĩ Ngai ithe witũ ona mwathani witũ Jesu Kristo, ũrĩa werutire nĩ ũndũ wa mehia maitũ nĩgetha atũhonokie harĩ maũndũ marĩa moru ma mahinda maya tũrĩ. Mwathani arogocwo, o ta ũrĩa Ngai owe ithe witũ endete. Ta thikĩrĩria laini ya gatano. Nake arokumagio nginya tene na tene. Amen. Ndoiga atĩrĩrĩ, thome mũgendi wa gatandatũ, no ndikwenda gũkĩria hau tondũ hena ũrutani waho ũrĩa thĩinĩ wa reference ĩno, thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ tũrĩ rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũgũcoka ho hĩndĩ yaho, no nĩ tũkũhĩtũkia mũgendi wa gatandatũ. Nĩ kũgega ndĩragega nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua ũguo, na ũrĩa wamwĩtire nĩ ũndũ wa wega wa Kristo mũkagarũrũka ũhoro mwega. Mũkagarũrũka ũhoro mwega wa mũthemba ũngĩ. Ndehera hau rĩu twĩ thĩinĩ wa Agalatia 3. Ngwendaga gũkuonia Agalatia yumĩte ha, na ngwendaga gũkwĩra ũrĩa Agalatia ĩroiga. Githĩ twakĩnyita mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na Ngai witũ amũrathime. Rĩu thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 3 nĩ waigua ũrĩa ibuku rĩa Agalatia rĩambĩrĩrio. Nĩ waigua ũrĩa Paulo andĩka marũa thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Galatia, atĩ nĩ ndamwandĩkĩra marũa maya mũrogĩa na thayũ, mũrogĩa na wega wa Ngai, no nĩ ngũcaya nĩ ũndũ wa ũrĩa mũratigana narua. Nĩ ngũcaya nĩ tondũ wa ũrĩa mũroima wega-inĩ wa Ngai narua. Paulo ndamatigithĩirie. Paulo ndatigithĩirie kanitha wa Galatia tondũ warĩ kanitha ũmwe wa marĩa marĩ manene, warĩ kanitha ũmwe wa marĩa mambararĩtio igũrũ mũno na monekaga matariĩ ta Babuloni, monekaga matariĩ ta kĩndũ gĩtũgĩru, monekaga matariĩ ta kĩndũ kĩna hinya. Bwana asifiwe sana. Monekaga mahana Theophilus ũguo yonekaga. Theophilus nĩ itũũra itũgĩru,
nĩ itũũra rĩigũrũ mũno, no nĩ kũrĩ na njũhĩga ciendaga kũbacania itũũra rĩrĩ Babuloni ĩno. Ũingĩre raini ya 6, mũranyitana ndagĩka nyinyi, mũgatigana ndagĩka nyinyi, mũratuĩkana onarua. Haha naho thĩinĩ wa Agalatia 3 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, inyuĩ Agalatia aya aritũ, kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ muonithirio wega wa Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Ngwenda mũmenyithie andũ aya ũndũ ũyũ ũmwe, mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Iwe Mũgalatia ũyũ rĩ, iwe Mũtheofilo ũyũ rĩ, waiguire ũhoro ũgĩtĩkia ũkĩheo roho mũtheru, kana nĩ atĩa wekire? Nĩgetha ũheo roho mũtheru wa Ngai rĩ, roho wa gũkũũrana wega na ũũru rĩ, roho wa gũkũũrana ũgĩikio irima na ũgĩikio dustbin-inĩ rĩ, roho ũcio waheirwo atĩa? Roho ũrĩa wĩnaguo nĩ wa mũthemba ũrĩkũ we Mũbabuloni ũyũ? Roho ũrĩa wĩnaguo nĩ ũrĩkũ we Mũtheophilus ũyũ? Mwathani arogocwo. We Mũtheophilus ũyũ mũritũ, we Mũgalatia ũyũ mũritũ, we Mũbabuloni ũyũ mũritũ, kaĩ mũrogetwo nũ? Rĩrĩ nĩ itũũra itũũgĩru rĩa Galatia. Ũyũ nĩ kanitha mũtheru mũno na kanitha mũnene mũno wa Galatia. Paulo akĩũrũthĩrĩria, akĩigua kĩeha, akĩmenya nĩ ekũwandĩkĩra marũa, na ũngĩthoma marũa maya ma Galatia nĩ kũmaka ũngĩmaka, tondũ kanitha ũyũ warĩ tofauti na makanitha marĩa mangĩ. Nĩ harĩ kanitha wa Korinitho, nĩ harĩ kanitha wa Makedonia, na nĩ harĩ kanitha wa Galatia, na kanitha wa Aefeso ũrĩa Johana mwendwa akuĩrĩire, na nĩguo arũgamire wĩ wa mũico kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na gĩkwĩra kũu thĩinĩ wa Aefeso akuĩria akĩraga andũ endanai andũ a Ngai, tondũ wendo nĩ wagĩte. Kĩrĩa kĩarĩ kuo Aefeso nĩ njambanio na rũthũũro na rũmena, na athuri arĩa mamũrutĩte makamũtwara kũrĩa gĩthima-inĩ kĩa Patimo, othe marĩ kĩgongona-inĩ kĩu kĩa Aefeso. Anyitĩrĩirwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ mũthuri mũkũrũ, aririe o ũhoro wa wendo, akĩaria ũhoro wa wendani, tondũ wendo ndwĩgunaga guo mwene. Nĩguo tũrarĩirio nĩ kanitha wa Akorinitho ira, Akorinitho wa mbere, Bwana asifiwe sana, 13 kwambĩrĩria nginya kũrĩkia. Mwathani arogocwo. Babuloni nĩ itũũra itũũgĩru, no rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono. Magongona marĩa marathondekwo Babuloni nĩ gĩtumĩro kĩa ndaimono. Mauga marĩa maretanĩrwo Babuloni nĩ gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ igũu, Babuloni nĩ igũu. Na ngwĩraga tiga tũkoragwo tũthomete nawe ibuku tũkamenya tũkinyĩtie hana, kũngĩtuĩkaga nĩ ndema no bishop nacio. Nĩ ũiru. Gũtuĩkaga nĩ ũiru. No ti ũiru. Haleluya. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa roho arera makanitha. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũguũrĩrio ĩyo 18 tũcoke hanini no tũtikahumbĩre Agalatia. Nake akĩanĩrĩra na mũgambo wa hinya mũno, akiuga atĩrĩ, nĩ igũuni Babuloni, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, rĩgagĩtuĩka gĩikaro kĩa ndaimono. Inyuĩ Agalatia aya aritũ, mũtuĩte kĩgongona kĩa Galatia gĩtumĩro kĩa ndaimono. Mũtuĩte kĩgongona gĩa Theophilus gĩa kũrutagĩrwo magongona ma ndũrĩrĩ. Mũtirakũrana andũ aitũ magongona ma ndũrĩrĩ na magongona ma kĩroho. Kaĩ mũrogetwo nũ? Mũtirakũrana magongona ma dunia na magongona ma kanitha. Kaĩ mũrogetwo nũ? Kagĩikaro gĩkĩ gĩtũũgĩru gĩtarĩ kĩamũre, tarĩ gĩa kũrĩrwo nyama cia mĩthemba yothe, tarĩ gĩa kũnyuĩrwo ndibei ya mĩthemba yothe. Githĩ ũyũ ti Ngai ũrĩa warĩ na Belisazaru akĩandĩka rũthingo-inĩ Mene Mene Tekelo, Ufasini, ũthamaki nĩ weka atĩa?
nĩ wathira. Nĩ ndaikarĩte o hange mwĩra ũtungata nĩ wacenjia, na mũmenyerere mũno, ũtungata nĩ wacenjia, nĩ wacenjia. Bwana asifiwe. Igũrũ rĩa njĩra ũtungata nĩ wacenjia. Ni maita maya merĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩrĩ inyuĩ Agalatia aya aritu, kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ muonithirio wega Jesu Kristo mwambe mũtĩ igũrũ. Ngwenda mũmenyithie ũndũ ũyũ ũmwe, atĩrĩ mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. Roho ũrĩa wĩnaguo nĩ wa gwathwo, kana ũrutĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai no kawĩtĩkia. Jesu witũ erirwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Akĩra Afarisai na andĩki marũa ari na ithe witũ, ona kũngĩtuĩka nyingataga ndaimono na hinya wa Beelzebuli rĩ, kaĩ ariũ anyu macingataga na hinya wao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ mwambĩrĩirio na roho, no mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩtumĩro kĩa magongona matoĩkaine. Kĩgongona kĩa Ngai ti kĩa maruga ma kũinĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ũigue no nyite. Na tondũ tũkenagio nĩ kĩro ta nyoni nĩ thĩna wako. Gũtiramakania maũndũ marĩa ũkũbandĩkwo, gũtiramakania maũndũ marĩa ingĩbandĩkwo. Nigetha ũgerie gũtigithũkanio nani, na ngerie gũtigithũkanio nawe. No Babuloni nĩ kĩndũ gĩtũgĩru. Babuloni nĩ kĩndũ gĩtũgĩru. Babuloni nĩ kĩndũ gĩtũgĩru. Agalatia nĩ kanitha mũtũgĩru. Paulo akĩũrũthĩrĩria ũguo, ona ageria kũmahe advice. Arĩa marĩ rungu rwake matiaiguaga, ũngĩona akĩmaruma harĩ bara. Ni bara yarĩ bara nditũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ni roho warĩ mũru mũno. Atĩ mwaheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho Mwathani arogocwo, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia. We roho ũrĩa wĩnaguo nĩ wa watho nĩ wa gwĩtigĩra mũndũ kana nĩ kũigua kiugo gĩkĩ na kũwĩtĩkia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rĩu nĩ ihinda rĩaku ũmenye. Wenda gũkenia mũndũ, kenia mũndũ. Wenda gũkenia Ngai, kenia Ngai. Tathikĩrĩria ũigue. Githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ. Ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ. Kĩgongona kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ kuma kĩambĩrĩria nĩ gĩkũgarũrũka. Babuloni yamũrĩirwo Ngai ũyũ kuma kĩambĩrĩria nĩ gĩkũgarũrũka. Niĩ ndingĩgarũra kĩgongona kĩa Ngai. Ũrĩa ndoigire nĩ harĩa ndoigire nĩ canĩca. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria maruga matagĩrĩire, ndigwĩtĩkĩria. Na he andũ akinyaga ũkoiga for your own risk. Bwana asifiwe sana. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria magongona ma pre-wedding, ndigwĩtĩkĩria. Ndoiga ndigwĩtĩkĩria magongona atĩ nĩgetha ngeni andũ. Niĩ ndirĩ haha ngũkenia, ona mũngĩthiĩ inyuothe. Kwĩ Ngai ũrĩa wĩtanaga, niĩ ti nĩ njokanagĩrĩria andũ, nĩ Ngai. Niĩ ti nĩ njĩraga andũ kai mũingĩre kanitha ũyũ, nĩ Ngai wĩtanaga. Nĩ Ngai ũkũheaga andũ a gũtungata. Na ithuĩ tũtige gũikara tũrĩ ritu Agalatia aya. Bwana asifiwe sana. Jesu onerwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Onerwo nĩ araranĩria na mũtumia mũmaraya. Maraya matiatigirwo ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Marĩa mbere kuoya maguta na kũhaka Mwathani. Marĩa mbere gwĩtwo kũrĩa gĩthima-inĩ gĩa Samaria. Na kwaje mũmaraya arĩ na rũgano ũcio Mũsamaria. We ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu ũrĩa watũheire gĩthima gĩkĩ. Mũtumia ũngĩramenya no ũrakũhoya maĩ ma kũnyua.
Ũkĩmũhe ũtarĩ na rũgano, tondũ ũyũ nĩ wakũhe maĩ ũtũũre ũnyotokete tene na tene. Haya athuri na wa thikũ ici ũkĩrĩ mũnene gũkĩra ithe witũ Jakubu. Akĩmũria nĩ ũrĩ mũthuri? Ndiwĩte mũthuri gu. Aca ndirĩ. Nĩ woiga wega, bata nĩ kwaria ma, nĩ woiga wega, tondũ ona arĩa wĩnao atano ti aku. Ũkani muone mũndũ ũranjĩra maũndũ marĩa mothe ndũire njĩkaga, ũhonokio ũgakinyĩrĩra mũndũ. Ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. No tiga gũikara wĩ mũritu mũgalatia ũyũ, tiga gũikara wĩ mũritu mũbabuloni ũyũ, tiga kũreka kĩgongona kĩa Ngai gĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Na reke ngwĩre mũhandĩre wa kĩgongona nĩ ũnditamainaga mũno, na mwambĩrĩria wa wĩra wothe nĩ ũnditamainaga mũno. Nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa Babuloni, na ũririkane Babuloni kwarĩ mũthamaki warĩ kuo ũtendaga itherũ, watahaga agataha nginya andũ a Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Watahaga agataha andũ a Ngai, na matũrire kũu Babuloni ĩno mĩaka 40 ũrathi-inĩ wa Jeremia. Na hakoimĩra mũndũ ũngĩ, na nĩ mũrata wanyu, nĩ njũĩ nĩ mũmwendete mũndũ ũcio, akĩreterirwo nĩ Gotchaludi atĩ arengeire andũ a Babuloni mĩaka 68, wakapewa discount. Kaũndũ kau kangenirie mũno, ndiamenyete nĩ discount maheirwo. Makĩrwo mĩaka ĩrĩ nĩ mũkuohorwo. Kĩu nĩkĩo kĩhunjio kĩrĩa mũrenda gĩa kũmũhũthĩria wĩra. Na no nginya mũrĩithi ambia gũthwo mũtwe nĩgetha ng'ondu ihurunjũke. Thikũ ici tũtigũthagwo mĩtwe na maũndũ mangĩ, tũgũthagwo mĩtwe na inyuĩ atumia aya, tũgũthagwo mĩtwe na airĩtu anyu, tũgũthagwo mĩtwe na atumia ene. Ugai ameni. Wĩ mũtumia mũtungatĩri ũgũthagwo mĩtwe na anake, ũgũthagwo mĩtwe na arũme, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩgũthwo nakĩo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ici tũndũ tũrĩa tũmakagia gĩthire wa nding'ũri, tũici tũndũ tũrĩa tũnyinainagia. Ĩ yakwa ĩkoragwo arĩ na ca yakwa ĩkoragwo arĩ ca. Babuloni nĩ itũũra itũũgĩru, Babuloni nĩ itũũra rĩna hinya, no nĩ igũu. Ũkũnyitĩrĩra Babuloni ĩkĩruga maruga marĩa matagĩrĩire, ũkũrũgamĩrĩra Babuloni ĩkĩingĩra magongona-inĩ marĩa matagĩrĩire. Ta njĩra atĩrĩrĩ, waheirwo roho na ũndũ wa maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana na ũndũ wa kũigua ũhoro na kũwĩtĩkia, nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Na sana sana nyendaga gũkorwo ngĩarĩria Theophilus, tondũ kũu nĩkuo itangĩhũrwo mũno. Tuĩka ndatwa kũrumio ndumagio we ndũĩ we. Nĩkĩo rona ngĩhutia Theophilus. Githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ, ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Mwathani arogocwo. Tũcokere hau. Anga mwananyamario na maũndũ maingĩ ũũ, haleluya. Anga nĩ mũkũnyamario na maũndũ maingĩ ũũ, anga nĩ mũgũthumbũrwo nĩ maũndũ maingĩ ũũ. We mũgalatia ũyũ nĩ thĩna waku. Ndikwenda ũrite, ira tũrerirwo tũtige wana nĩ Akorinitho. Na korwo tau nĩ kĩũndũ kĩroimire hatarĩ maandĩko, ingĩhũrĩtwo ngarora na hamwe. Bishop thikũ ici nĩ araruma andũ, rĩu ningĩ haha nĩtwerwo githĩ mũkĩrĩ aritu ũũ. Kana yaku ĩroiga atĩa, cianyu ĩroiga atĩa? Mwathani arogocwo andũ a Ngai.
ta njĩra ya kwĩroiga atĩ ndigakorwo nĩ ya kwĩroiga ũrĩa ndĩrenda. Githĩ mũkĩrĩ aritũ, ũhoro ũrĩa mwambĩrĩirie mũrĩ na roho, kaĩ rĩu mũkũrigĩrĩria na mwĩrĩ? Ira mũratungataga atĩa? Mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, mũratungataga atĩa? Rũciũ rĩ, mũbangĩte gũtungata atĩa? Nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho? Nĩ mwĩrĩ kana nĩ roho? Mwathani arogocwo. Anga mwananyamario na maũndũ maingĩ ũũ? O tũhũ. Kũngĩgĩkorwo ti igũrũ no tũhũ, nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ, ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia. Nĩgetha andũ mahonio na nĩgetha andũ mohorwo rĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia Ngai witũ no ahonanie. Nĩ gwĩtĩkia twĩtĩkagia Ngai witũ no atũigue. Tarĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magirĩtio gũkaga monthly prayers. Kũrĩ andũ aingĩ mũno makanĩtio. Na nĩ thĩna waku. We ũraigua nĩ kũnyiha. Ũraigua nĩ kũnyiha. As long as nĩndahingũra mũrango na Ngai oke, ndĩrabatara Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirabatara mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ndirabatara Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩ aingĩ mũno mangĩkanio gũka kĩgoco, tiwe ũroka kũgocwo. Nĩ Ngai ũrathi kũgocwo. Kaĩ wĩ mũritũ Mũgalatia ũyũ. Kaĩ wĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ Agalatia aya aritũ. Kaĩ mwĩna haroi. Tathikĩrĩria laini ya kaigana. Tũcokere laini ya kana na ya gatano. Anga mwananyamario na maũndũ maingĩ ũũ? O tũhũ. Kũngĩgĩkorwo ti itherũ no tũhũ, nĩ ũndũ wa ũguo we ũrĩa ũmũheaga roho na akaringaga ciama thĩinĩ wanyu rĩ, ekaga maũndũ macio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩkaga maũndũ marĩa maathane nĩ watho, kana nĩ ũndũ wa ũrĩa mũiguaga ũhoro mũkawĩtĩkia. Tathikĩrĩria ũigue. O ta ũrĩa Iburahĩmu etĩkirie Ngai, naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo atĩ arĩ mũthingu. Tarĩ ũthingu enaguo. Agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Nĩ gwĩtĩkia etĩkirie Ngai. Agĩtĩkia Ngai na haha onyite. O ta ũrĩa Iburahĩmu etĩkirie Ngai, naguo ũhoro ũcio agĩtuĩrwo tarĩ ũthingu enaguo. Wĩtĩkio na ũthingu nĩkĩ kĩnene? Ũguo nĩ gwĩtĩkia etĩkirie ithe wa muoyo, agĩtuĩrwo te mũthingu. Na nĩkĩo maandĩko moigaga, ũngĩona wĩ mũndũ kũrĩ wĩ kĩndũ hatarĩ, tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. Nĩ gwĩtĩkia etĩkirie, agĩtuĩrwo te mũthingu. Ũnyite mũno that statement. Wĩtĩkio nĩ ũratũma irĩma ithame. Wĩtĩkio nĩ ũratũma mĩrimũ ĩthire. Wĩtĩkio nĩ ũratũma andũ mohorwo. Wĩtĩkio nĩ ũratũma wĩra wa Ngai ũrutĩke. Na rĩu ndigũthaitha mũndũ. Bwana asifiwe sana. He handũ hakinyire mũthamaki ũmwe wetagwo Jeroboamu wa Nebati. Agĩtwarĩrwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai. Ndũmĩrĩri yakinyire, mũndũ wa Ngai agĩtigwo agĩkua. Bwana asifiwe sana. No ira wa mani atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri nĩ yakinyire. No ithuĩ tondũ nĩtũhetwo roho wa mwĩhĩtwa, nĩ ndũmĩrĩri ĩkinye na tũikare na tũkinyie ngenenge. Kũrĩ athamaki, kũrĩ anene, kũrĩ athĩnjĩri Ngai, kũrĩ andũ a mĩthemba yothe. Ithuĩ tũtigũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũgũkua ta mũndũ wa Ngai ũcio woimĩte Juda. Ndũmĩrĩri nĩ ũkũmĩkinyia.
mwathani arogocwo uhoro ni ukukinyia uge Babuloni ni igu ria korwo ni igu uge ni igu tigai gwitigira mundu wina mwiri na thakame tigai gwitigira tindukae komeno ndigi ni kwenda mendete kwendo ugiuthekagirirwo na haha thutha ri ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Ngai ni akuiguirire tha, Ngai ni agutoranirie. Babuloni ni igu ligatuika gitumiro kia daimono, igongona ciothe ni ngaruruku igatuika gitumiro kia daimono. Nikuo thoko irekirwo, nikuo magongona maria mekagirwo na gukunja nenda mathia marekirwo, tondu ni mwagite murugamo muri tarithi. Okorwo ni kigongona kia Ngai ni kiamurirwo Ngai uyu, kigongona gia Theophilus ndikiamurire Ngai uyu, na he kilipu iyo tigiki kiamurirwo Ngai uyu. Gutire maruga mangi kana magongona mangi magekirwo igongona riri, na kungigekirwo andu manyitwo ni irumi to mutire na kirathimo giakwa. Na ngikoni nyu murathimanaga muthi na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni Ngai utaracenjia, Ngai uyu ni Ngai utaragaruruka, Ngai uyu ni Ngai utarokereria gite giake gio thingu na gio theru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu ithu tutitwaraga simba kanitha-ini na gutigatwarwo ndi muoyo no ikigathenga mwende gutukania ni hanyu. Mithingi ni kamwiraga uria guka handite giki kigongona tiguo tureka. Mithingi ni karagiriria wira wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nie ndirikiimba gatonyia kanitha, ona giakwa gitigatonyio kanitha. Nigitwarwo kiha irima-ini gigathikwo ni tigai na maundu maingi, na githikwo wega tondu ni maandiko thiini wa ibuku ria kuherethu ati mundu angikua na age guthikwo wega atariĩ ta kihuno. Uguo ni wega guthikwo wega. We muriithi ni ubatie guthikwo wega na uitiririo maguta manungi wega, no ndunero twarwo kanitha. Jesu arutirwo mutharabaini atwaritwo mungu-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai, no kuingiria kiimba kanitha ucio ni undu mwe wa maria nderire Ngai andeithie ndikanaingirie kiimba kanitha kana kigongona-ini gia Theophilus. Ni kuri magongona maria nderire Ngai maya ndikarutira kigongona-ini. Ungikanjihokera kigongona ndigakigarura gituike gitumiro kia daimono, ndigakigarura. Ndi muthingu kana itari muthingu, ndi mwaganu kana itari mwaganu, ndi mwega kana itari mwega, itua ria Ngai ni ria Ngai. Bwana asifiwe sana. Itua ria Ngai ni ria Ngai, wira wa Ngai ni wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Makanitha mothe ni magarurukite tondu Babuloni ni igu, tondu Babuloni lituikite gitumiro kia daimono. Ikatiguo maandiko maroiga nao aikari a Babuloni magaikara ta Galatia aritu. O uria mwerwo ni arithi mugetikia, o uria mwerwo ni pastor mugetikia, tiga gwitikia pastor ta Ngai, ti Ngai. Tiga gwitikia archbishop ta Ngai, ni ndiri Ngai. Itikia kiugo giki nikio gwitikia. Bwana asifiwe sana. Giki nikio guthikiriria. Ndiramwirire ni tuguthoma uhoro wa mahoya no hiuhite muno tengerete muno, nigetha Ngai akuhe discerning spirit ati ono mundu arugama king'ang'a-ini kuhunjia nja kiharo akihoya ukamenya ucio ni roho uriku urahoya. Murahenirio ni roho wa honokio thiini wa bururi wa Kenya, andu magitue ni ahonoku, muraikirio honokio kura. Ninyi mukionete uria muonete, ni ndirari. Bwana asifiwe sana. Na nderire Ngai anjohere, ni ndahoire muhera munene muno,
na ndaherire muhera wa thĩ yothe wa bũrũri wothe nĩingĩanĩrĩire na tondũ nĩ mũnabii mũcerere Ngai ũndekere tondũ harĩa ndarĩtie nuthu Ngai ũndekere no nĩ ndoigĩte ici nĩ ngarĩ ikĩhumba rũa rwa ng'ondu tigai kuga muhorerwo bana na bana ndiagĩkĩririe hau. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatandatũ ka mũgwanja, nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu. Nĩ waigua andũ arĩa metĩkagia Ngai na ma nĩo ciana cia Iburahĩmu. He mũthuri mũrandirikanirie anjĩra bishop na nĩ mokĩte kũhoya tũirio kũu kanitha-inĩ, nĩ mokĩte megakundi kanini tondũ nĩ amwe matuĩkĩte affected nĩ maĩ. Nĩ ndathire na ngĩra andũ na wĩtĩkio waku atĩ mbura ya gũtũnũha ndĩkura rĩngĩ tondũ twĩrirwo mbura nĩ ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Ngĩkĩũria mwathani ũyũ atĩrĩrĩ nĩkĩ ũrenda gĩtĩe kĩrĩa kĩngĩ? Niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, mbura nĩ yaku, ũrenda nyinamĩrĩre mbura kana mbura ĩnyinamĩrĩre, ndũgatũnine na maĩ maya. Ũndũ ũcio nĩ waritũhĩirie andũ aingĩ mũno. Ngai arotũruta kũhoya, Ngai arotũruta kwaragia nake. Ngai witũ ti kwĩgũmĩra na ti gũcindana. Wĩtĩkio wa Iburahĩmu watũmire atuo te mũthingu. Wĩtĩkio wa ithe witũ Iburahĩmu. Ndake ngũcokerera kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio rĩ menyai wega atĩ andũ arĩa etĩkia nĩo ciana cia Iburahĩmu, tondũ wĩtĩkio wake watũmire ataranĩrio na andũ arĩa athingu. No ndarĩ mũthingu nĩ ũndũ wa Hagari. Ndiũ kana nĩ ũramenya ararutwo thingu-inĩ nĩkĩ? Ararutwo thingu-inĩ nĩ ũndũ wa Hagari. Na Sara nĩ acokire akĩhikia mũtumia ũngĩ. No Hagari Sara ndakuĩte. Aciarĩte nake kĩhĩĩ Sara arĩ hau muoyo. Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. No tondũ nĩ etĩkĩtie ithe wa muoyo, tondũ nĩ etĩkĩtie Ngai agatuo te mũthingu. Ndiũ nĩ wanyita. Ũguo Babuloni ĩkĩgũa, ĩgũaga kahora kahora, ĩgũaga kahora kahora. Onawe tarĩ reke hũthĩre andũ aya Ngai atĩ wone Waithĩra wa Njora nake aroka atĩ kanitha na kanyatha ka Hwaiti atĩ nĩ babucha na gatumbo kat. Na rĩngĩ gũkũhũthĩre mũirĩtu rĩ nĩ atũrĩtwo kamũkonyo hau agekĩrwo kabini, kabini keho. Yũkani tũngĩamba gũtheka thĩ, reke ikare thĩ. Ũthamaki wa Ngai ũikare ũrĩ ũthamaki wa Ngai. Kĩgongona kĩa Ngai gĩikare kĩrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Tuĩka marũa mega megũthomeka, tiga gũtukana. Nĩ wambĩrĩria kuga ũhonokio ti worimu. Nĩ Babuloni yambĩrĩria kũgũa. Ĩgũaga na rũrĩmĩ nĩguo ndĩrakwĩrire, ĩgũaga na kiugo. Ngai ũyũ arondeithia ndikanahĩtithie kamwe ga tũtũ. Niĩ ndikahĩtithia mũndũ. Mwathani arogocwo. Babuloni ĩtuĩkĩte gĩtumĩro gĩake. Na inyuĩ Agalatia aya mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrĩkia na mwĩrĩ.
Mundu uri matuma kuigwa ni akigure roho arera makanitha. Bwana asifiwe sana. Na to mutirikaga ni kurura ta kigi. Mutihutikaga ni ururu. Mugambo wiriera-ini. Wakwenda kuwiyoera wiyoere. Wakwenda gwitahire tahire. Wakwenda gwikuire kuire. No menya Babuloni yambagiriria kugwa na kiugo kimwe. Yambagiriria kugwa na ikinya rimwe. Mwathani arogocwo muno. Na Babuloni ti njathiki. Babuloni ti njathiki. Ngai witu ni atuiguirire tha. Babuloni ndiathikagira mugambo wa Ngai. Ndiathikagira mugambo wa mundu onau. Tondu Babuloni ni itura ria ndagwituria tondu riu ni itugiru. Ariu na arithe witu kirai. Tareke guthomere laini ya 8 tondu ndire tucoke na hau uguo thiini wa kuguririo. Na tondu wa uria kwamenyekete o mbere ati Ngai ni agatua andu a ndurire athingu ni undu wa gwitikia ri maandiko ma Ngai ni mahunjiirie Ibrahimu uhoro uria mwega o mbere. Makiuga atiri ndurire ciothe ni ikarathimwo ni undu waku. Ati ni maandiko ma Ngai mahunjiirie Ibrahimu o mbere. Ndikana hau hari undu wa nyita. Na tondu wa uria kwamenyekete o mbere ati Ngai ni agatua andu a ndurire athingu ni undu wa gwitikia ri ni undu wa gwitikia kwao kwa Ibrahimu maandiko ma Ngai ni mahunjiirie Ibrahimu uhoro mwega o mbere. Makiuga atiri ndurire ciothe ni ikarathimwo ni undu waku. Ndiu kana hari undu wa nyita uhoro-ini ucio turaria. Ati ni undu wa gwitikia Ibrahimu ndurire ciothe ni ikarathimwo ni undu waku. Mundu uyu ni atiekite ni kuigwa igwite kiugo giki twathoma haha kana na undu wa kuigwa uhoro na kuwitikia. Ibrahimu akigwa uhoro na akiwitikia ati ndurire ni ikarathimwo ni undu waku. Uguo ni kiugo kia Ngai aiguire. Ene turanyita andu a Ngai twi hamwe kana ni tukomire. Taha ni ndio naga nja nyingi ngoragwo ndi nyiki. Hallelujah. Nigucokerera laini ya 8. Haya. Na tondu wa uria kwamenyekete o mbere ati Ngai ni agatua andu a ndurire athingu ni undu wa gwitikia ri ugai ameni. Maandiko ma Ngai ni mahunjiirie Ibrahimu uhoro uria mwega. Maandiko ma Ngai ni mahunjiirie Ibrahimu uhoro uria mwega o mbere. Makiuga atia? Makiuga atiri ndurire ciothe ni ikarathimwo ni undu waku. Ni undu wa gwitikia. Ugituma Ibrahimu onekete muthingu ni undu wa gwitikia na kuigua horo na kuwitikia na kuwitikira akihunjirio ni kiugo kia Ngai na agitikia tondu ari ithe wa witikio. Akirwo ndurire ciothe ni irirathimagwo ni tondu waku. Ndurire ciothe ni ikarathimwo ni tondu waku. Teke tuthome kamureni ga 9 na 10 unyitithanie. Ni undu wa uguo andu othe etikia ni marathimanagĩrio na Ibrahimu. Hallelujah. Ucio wari mwitikia ugai ameni hau. Amuri andu aria othe marumagia maundu maria maathana ni watho maikaraga na kirumi ni gukorwo kwandikitwo kugwatwo ni kirumi ri ni mundu o wothe utarirumagia maundu mothe maria maandike ibuku-ini ria watho amekage. Bwana asifiwe sana. Ukwenda kugwatwo ni kirumi kana ni kirathimo? Ukwenda kugwatwo ni kirumi kana ni kirathimo? Mwathani arokuiguirira tha.
Ngai witũ arotuteithia kwenda tukinye verse 14. Na rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ mũmenyeku wega, ĩyo nĩ verse 11, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arũmagia watho. Nĩ ũndũ nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũrio muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Haya, verse 12, naguo watho ndumanĩte na wĩtĩkio, no rĩrĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrũmagia maũndũ ma watho nĩ agatũũrio muoyo nĩmo. Kristo nĩ atũkũrire harĩ kĩrumi kĩrĩa kiumanĩte na watho, nĩ ũndũ wa ũrĩa agwatirwo nĩ kĩrumi kĩu ithenya ritũ, nĩgetha nĩgũkorwo kwandĩkĩtwo ũũ, mũndũ ũrĩa ũcurĩtio mũtĩ igũrũ nĩ mũrume, nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa Ibrahimu arathimirwo nakĩo gĩkinyĩrĩre andũ a ndũrĩrĩ iria ingĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩguo atĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia twamũkĩre roho ũrĩa wĩranĩirwo. Tũtombe tũkinyie hau tũranie ciũria igĩrĩ ithatũ. Mwanyita atĩ andũ a Ngai? Ndacoka kũrĩ inyuĩ, nĩ mũraigua? Agalatia mũrĩ oho? Mwĩ roho-inĩ? Mũrĩ wĩtĩkio-inĩ wa Ngai? Babuloni rĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ndaimono, na ndĩrakwĩrire ndũgakorwo na ihenya raini-inĩ ĩyo, ũreke ngũhe reference ciothe iria roho wa Ngai andeithĩtie, tondũ ona tini ndĩtongoragia nĩ roho mũtheru, na ndĩrakwĩra nĩ ũhoro ũkũrara kando, tondũ kũiguĩka tarĩ ũhoro mũbange, na nĩ ngwĩraga ũguo maingĩ. Nĩ kũrĩ mabuku ũngĩthoma ũiguĩke tarĩ ndemano wĩnacio, na nangĩkorwo nĩcio nĩ njega ũngĩrara kwa mũndũ ehagĩra mbere ya icembe, tondũ ĩgiria andũ marĩme. Toko na mũgũnda ũrĩa ũrarĩma nĩ wa gũkombora ti waku, thiĩ ũgũre waku na wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũndũrũme ndarutagĩra mbara kwene, na mũndũ mwega ndarutagĩra mbara kwene. Thiĩ wambie mũciĩ waku, mbara igũkorage gwaku. Ta rĩu ithuĩ to tũrĩ athuri, mbara itũkoraga gũkũ, mbara ĩgũkoraga o gwaku. No ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kwene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra ũrũme kĩgongona-inĩ kĩene, ndũngĩthiĩ kũrutĩra mbara Babuloni kwene. Bwana asifiwe sana. Gwaku nokuo mbara igũkoraga, kana nokuo umaga ũgathiĩ ũgatwara mbara kũndũ kũngĩ, tondũ wĩ wa mbara. Na andũ a mbara matirigaga, tiga kũreka itũra rĩgwe nĩ tondũ wa mbara, na kuga niĩ ndingĩhotwo. Wahotirwo tene, tondũ kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti gwaku, kũrĩa ũroiga ndũngĩhoterwo ti kwanyu. Ndũngĩruta mbara ũrĩ nyũmba yene ũrĩ bũrũri wa ũgeni, tondũ rĩngĩ ndũĩ ũngĩũrĩra kũ. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ mũgwĩtĩkania nani, nĩ mwĩtigĩrĩte kuna watho ũrĩa mũrũmagĩrĩra watho nakũu, mũkaga Kenya mũkamaka, mũgakora gũkũ nginya kũrũgama tawa. Nĩ ũkuona na kanjũ mzee hau mũnengere 50 na ũhoro ũcio thire. Kũrĩa warũgama tawa nĩ kwandĩkĩrwo na ũgatũmĩrwo mbirũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ bũrũri wene nĩ ũrĩ watho, no ngiuna watho wa bũrũri wene nĩ kũdipotwo. Ũngiuna watho uge ndũkũrĩha igoti bũrũri wene, kana ndũkũfail return icio, haiya ũgwĩkora igoti-inĩ. Mwathani Ngai toro tũiguĩrĩra tha, tondũ wĩ bũrũri wene.
Bũrũri wene ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana gwaku, na ndũngĩhota gwathana ũrĩa ũngĩathana kwanyu. Tarĩu andũ arĩa maheaga andũ ũikaro, ndũngĩtuĩka atĩ ngũhe ũikaro ũcoke gwakwa ũtuĩke atĩ ũroka hau kũruta thogithi ũkaigagĩrĩra metha-inĩ ũguo na nĩ ũikaro ngũhete na kĩnyatha gĩtune kĩandĩkĩtwo haha ũguo Kenya Hakuna Matata. Nĩngũkũingata twĩna kĩnyatha na kaveriti ka mang'ere na nĩ ũikaro ngũhete, ngore ũikarĩire hau ũguo na kĩnyatha haha na ga-t-shirt hau kandĩkĩtwo Arsenal. Utaenda kwenu. Wĩkwene gĩa mĩtugo, wĩkwene no nginya ũikare na heshima. No wĩ gwaku rĩ, ona ũngĩenda gũikara ndĩthĩ no gũkũria. Wĩ gwaku no wĩkwene buata watho, na waga kũbuata watho nĩ ũkũingatwo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya ũthamaki ndĩngĩaga watho. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ arĩa mamĩũĩ nĩ aingĩ, ona arĩa maramĩkararia nĩ aingĩ. Babuloni rĩambagĩrĩria kũgwa kahora kahora, rĩtuagwo gĩtumbĩro kĩa ndaimono nĩ andũ. Ira tũrahutirie hanini ũhoro wa ngoma thũku, na nĩ ngorire comment nyingĩ. Nĩ ngenaga rĩrĩa mũra comment na ngakena rĩrĩa mũrahoera ngoro ĩno ya gĩthiri ũyũ wa Waithĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai, na niĩ nyendaga thayũ, nyendaga gĩkeno, nyendaga wendani, na wĩra ũyũ tige gũthinĩkanio, tiga gũthinĩkania ngoro ici tũreheirwo haha nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Njĩrĩgĩte gũikaria andũ thĩ ngĩmera tũtirĩ audience erĩ, twĩ audience ũmwe, na ndahũthĩrire nĩ mũndũ ũritũ. Ngĩra andũ tũhũthagĩra audience ũmwe, ũguo ndagekwo ũru, tondũ harĩ ũndũ ndonete. Nĩma ndahũthĩrire nĩ mũndũ ũritũ, ngĩmwĩra tũhũthagĩra audience ũmwe na ngũhũthĩra nĩ mũndũ ũritũ. Rĩrĩa mwambĩrĩria kana rĩrĩa mweka ũndũ wa gũthinĩkania ngoro ici, agĩũka harĩ niĩ gũke mũtukanĩre, agĩthiĩ harĩ ũcio ũngĩ agĩthiĩ mũtukanĩre, na nĩ audience ũmwe. Ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũmwe. Kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ngwatanĩro, kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ ũrũmwe, kanitha wa Ngai nĩ ũrĩ wendo. Tiga kwenda gũthondeka atĩ we nĩwe ũkwendwo nĩ mũndũ ũritũ gũkĩra arĩa angĩ. Tiga kwenda gũthondeka atĩ we nĩwe ũkwendwo nĩ Gertrude Priscilla gũkĩra arĩa angĩ. Aya nĩ andũ agima, nĩ makũranĩte wega na magakũrana ũru. Haha hatirĩ mwana wa kĩroho. Ndũgecirie nĩ ũkũmislead andũ a Ngai, ndũngĩhota. Ndũgecirie nĩ ũkũgũithia Babuloni gĩthire, ndũngĩmĩgũithia. Nĩ njaragia, nĩ ndaraga andũ akwa, mũririkane tũhũthagĩra audience ũmwe, tondũ woro-inĩ yaku nĩ ndĩra-expect kuona Gertrude Priscilla, woro-inĩ yakwa nĩ ndĩramwenda, nĩ ndĩrenda nĩ mũndũ ũritũ, ndahũthĩrire nĩ mũndũ ũritũ, nĩ ndĩramwenda woro-inĩ yakwa. Ũguo kanitha wa Ngai nĩ ũyũ. Na nĩgetha kanitha ũyũ ndũkagwe rĩ, ũrabatara wendo. Nĩgetha kanitha ũyũ ndũkagwe rĩ, ũrabatara ngwatanĩro. Nĩgetha kanitha ũyũ ndũgatuĩke ta Babuloni rĩ, ũrabatara kwĩnyihia, ti kwĩgũthĩra andũ gĩthũri. Ũyũ wegũthĩra gĩthũri aroka harĩ niĩ ngenyihia, kana agoka kũrĩ niĩ ngamwĩgũthĩra gĩthũri, nawe ũkamwĩnyihĩria, karigĩka gũthiaga atĩ. Babuloni ĩ mũtego-inĩ, na niĩ ndĩkũgwĩra mwena wako na ndĩkagwĩre mwena waku. Kanitha wa Ngai wĩ mũtego-inĩ, kanitha wa Ngai wĩ cira-inĩ mũritũ, nĩguo ndĩrenda kuga. Na ngũrire heanaga example na kĩgongona gĩa Theophilus, ndiendaga kũheana example na kanitha ingĩ.
itikae guthitangirwo piracy kana itagwo pirating kana itagwo ndu. Bwana asifiwe sana. Ni mwĩigua andũ a Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kuorire tene. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũhe ũũgĩ na Ngai witũ aromũhe ũmenyo na aromũhe ũtaũku. Mũnyitĩrĩre kanitha wa Ngai, mũnyitĩrĩre kiugo kĩa Ngai. Kanitha nĩwe. Ndũkagũithie Babuloni, mwĩrĩ ũcio waku tareke tũtue Babuloni. Ndũkae kũreka ũgũithio nĩ ndamathia, ndũkae kũreka ũgũithio nĩ ndaimono, ndũkae kũreka ũgũithio nĩ Saitani. Bwana asifiwe sana. Na kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩa kũrutĩrwo magongona ma Ngai, ti ma gwĩkĩrwo, ti gĩa gwĩkĩrwo maũndũ ma ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai. Na tondũ nyũmba ya ũthamaki nĩ ĩrĩ watho na andũ arĩa mamĩũĩ no aingĩ na mĩkararia na ndingũĩ no aingĩ, ũigue no nyite. Rekei wĩra wa Ngai ũtuĩke wĩra wa Ngai. Rekei nyũmba ya Ngai ĩtuĩke nyũmba ya Ngai. Rekei ũtheru wa Ngai ũtuĩke ũtheru wa Ngai. Tareke thĩ ikare ũrĩa ĩtariĩ na kĩgongona kĩa Ngai gĩikare ũrĩa gĩtariĩ. Jesũ witũ ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Beliari ndarĩ anyuanĩra gĩkombe kĩmwe na mũrũ wa Ngai kana na mũrũ wa mũndũ. Menyerera ndũkae kũgũithia Babuloni. Menyerera ndũkae kũhaka Babuloni gĩko ĩtuĩke gĩtumĩro kĩa ndaimono. Nĩ mbugo kuguo nĩ igũ na Akalidai nĩ macũthagĩria makamenya na makoria nĩ maramenya kĩrĩa mareka. Akalidai mambaga kũmaka makaru atĩ moiga atĩa aya kama toĩ maũndũ maya nĩ ma gwitũ. Bwana asifiwe sana. Mĩario ĩno ĩkĩrĩ ya gwitũ, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kanitha, ĩno ĩtakĩrĩ mĩario ya kĩgongona. Na gĩu tũmaona na mũtungatĩri arumanĩire kĩgongona-inĩ andũ mamakaga irumi akĩrĩ cia gwitũ kĩrabu. Irumi na nĩ cia gwitũ irabu-inĩ ma makamaka. Akalidai mambaga kũmaka, mambaga kũmakia Akalidai. We wĩ mũmakia wa Akalidai. Atĩ kĩ maya kĩrĩ maũndũ ma gwitũ ma nja ya itũũra. Wamarehe Babuloni nĩ atuĩka gĩtumĩro kĩa ndaimono. Na arĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Mwathani arutire kĩrĩa kĩũru ngoro gĩtwa ndaririu, tũrĩ ũrirukaga nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Kana wĩ gĩtonga kana wĩ mũthĩni, nĩ ũbataire ũcarie thahabu ĩno theru. Nĩ thayũ na riri tumbĩtwo nĩ awa, riri ũrĩa ũtangĩonwo nĩ maitho ma thĩ ĩno. Andũ a Ngai mũrĩ ho, tondũ nĩ mwakira mũno rĩu naniĩ tondũ nĩ mwakira naniĩ mũreke ngire tũgĩkirane ũguo tũrorane. Haleluya. Gwakinya hĩndĩ ya kwĩrana twĩrane. Teka atĩrĩrĩ na ndũkaigue wĩna thĩna, ũrĩkĩrĩrie kũguũrĩria Agalatia 3. Na wona warĩkĩrĩria Agalatia 3 nĩ kũrĩ na ũndũ ũkũgĩa naguo, kũrĩ na revelation ũkũgĩa nayo, na kũrĩ na wĩtĩkio ũkũgĩa naguo, na kũrĩ na ũmenyo ũkũgĩa naguo. Na nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, ti watho nĩ kũigua waiguire ũhoro ũkĩwĩtĩkia. Ũguo ti gwathwo wathirwo ũrĩa ũgwĩka,
ni uhoro uyu waiguire ukiutaukwo ukiwitikia nawe ukiwigwatira na wona wetikia ukiambiriria kwigwatira witikio cio na gwika maundu na witikio githi ndo akigwa na wataukwo Ibrahimu ni gwitikia tikirie agituo te muthingu naguo witikio cio kirirwo ciiraniro agituo ithe wa uthingu na gwituika ndurire ciothe irirathimagwo ni undu wake na ikigwa rigi tukihoya tukoiga Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka rekei tutige kuma muoroto-ini uria twitiirwo akorwo twitiirwo tunyitirire ngoro icigie na thayo tucinyitiririe na thayo no tigucithinikania kana tuhana ta turacitharana uyu ni wakwa uyu ni wakwa uyu ni mutongo muno na mwena wakwa uyu no ni nini baya indo ciothe njega ciumaga kuri Ngai wakwa utugi wothe mwega umaga kuri Ngai wakwa uheani wa indo ni Ngai wathanaga inyui ni Ngai umutumaga nginya kuri ni na mutumagwo ihinda riria riathiriirio riakinya utumagwo ihinda riria riagiriire riakinya mwathani Ngai witu arokuiguirira tha angikorwo ne kuigua waigua uhoro na wawitikia ti watho ri ndukioe kibari giaku witware aikorwo ni gwitikia witikia ri aya kibari witware haleluya daria utugi wa Ngai iguru ria andu aku we Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jakubu werire Ibrahimu no kirira Jakubu Isaka ne kuga woigire ni hariwe mbeu ikoima iria iritanagio na thuna ya nyumba ya Daudi litwa ria Ngai witu rirotugira we Ngai mwega na we Ngai muthingu we Ngai wikaga maundu manene wira uyu ni waku Ngai na nieti ni njokaniriria andu aya niwe macokanagiriria andu aria mokaga kigongona-ini njatha-ini ari mandry players niwe metaga tigwathwo mathagwo ni gwitwo metagwo ni witikio wao andu aria mokaga every Sunday kigongona-ini niwe matumaga ritwa riaku rirotugira we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga na we Ngai uyu ironitha we Ngai mwagiriru tondu ni uri hinya na ni uri uhoti Ngai wa iguru thamaka wira-ini waku Babuloni ni igu na ritwikite gitumiro kia daimono ni ndarega kigongona gia Theophilus gutwika gitumiro kia daimono ni ndarega kigongona giki kurutirwo magongona matagiriire na matarakugocithia magongona ma Akaridei na magongona ma ndurire ni ndarega thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru mugambo uyu no ucindanwo naguo guku thi no iguru ndungicindanwo naguo na tondu ni uri tha na ni uri hinya igwirira kirindi giaku tha Jehova ohora kirindi giaku kiria kiohetwo ni udini kiria kiohetwo ni igongona Jehova magongona mothe mangikorwo manarutirwo andu aria wananengera Ngai kigongona kia matu-ini matakugocithagia makuo handu meciria ni ndeganite namo igongona ni itheru ria thakame ya gaturume igongona ni itheru ria thakame ria itikire mutharabaini ritwa ria Jesu witu rirotugira muno ino Babuloni ndikugwa thi yothe ino Babuloni ya Theophilus ndigutwika gitumiro kia Damathia ni ndarega thiini wa ritwa ria Ngai ni ndwite matua gukwambararia muno Ngai na gukunenehia muno ni uyu huthu wakwa ni uyu wonja wakwa no ni njui we Ngai tondu ndi wira wa moko maku niwe wangumbandirie na ndaka na rukungu rwa thi niwe gitumi kia unjite na uthure na unyamure
niwe gutumi kia unengere andu aya thino yothe Babuloni ni gwite itura itugiru ni igu makanitha maria matugiru ni magu no Ngai tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ndukareke Babuloni itwigwe na niyo Theophilus ndukareke ethire thini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru ndukareke wira uyu mwathani Ngai kigongona kia matwini utwike gitumiro kia daimono ni ndarega lathima thuria ya natumia na nake na iritu na ciana nyinyi ni tondu niwe mathurite na niwe metete ndaria kirathimo iguru riao ndaria kirathimo iguru ria matungataga na mbeca ciao Jehova maririkane Ngai ni kuri magaruritwo meciria ni kuri magaruritwo ngoro nowe irathimo ciaku ndugarurite irathimo mbeca cia mundu no igarurwo citwarwo haria irendwo no kirathimo giaku ndugaruraga ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wi Ngai utacenjagia tondu ithuĩ tũtirĩ kũgarũrwo meciria ithuĩ tũtirĩ gũcenjio ngoro ithuĩ tũrĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkia thĩinĩ wa ritwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Theophilus TV.